Thutha wa Rachel Wandeto gũcinwo na gũcũngĩrĩria gĩkuũ gĩake mwena wa Kasarani kũrũmĩrĩra mũrũgamo wa ũteti, bamĩrĩ ĩngĩ nayo iracakaya kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa ũrĩ thibitarĩ-inĩ arĩ na nguraro cia mahĩa marĩa maumanire na gũcinwo nĩ mũndũ oĩ. Sasa hule akamwambia watu wamegoma, magari watu wamegoma kwa barabara, na nini wewe unatusinya na mambo ya tutam. Akaenda kwa kibanda ya mtu akachukua maragwe moto akamwagilia. Hivyo Maureen Masinde, nyina wa ciana inya na ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 37, acinirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thogora wa maguta arĩ itũũra-inĩ rĩao thutha wa gũcokanĩria mĩario ya gĩũteti nĩ mũndũ ũrĩa ũrerĩkana nĩ oĩkaine ĩndĩ ndarĩ aratacũkirio ikinya rĩa kĩwatho. Alifanya hiki kitendo kwanza baada ya kuhuru. Alinipigia simu akaniambia kama tunaweza kuja kuongea. Nikamwambia mimi niko mbali, hakuna usafiri vile naweza kuja kuongea na sijui tunaongea nini. Andũ a bamĩrĩ makiuga Maureen acinirwo kũrũmĩrĩra mũrũgamo wake wa gĩũteti kũrĩa morĩtie Akenya magĩe na wĩyathi ya mĩrũgamo yao ya gĩũteti gũtarĩ gũkĩrĩrwo nĩ aruna ao ona kana arata ao. Mtu anaweza choma kwa sababu ya kusema tutam, hiyo ni kitu mbaya sana, na hiyo mambo imeendelea sana. Tunaona watu wengi wanaumia kwa sababu ya kushabikia mtu mwenye wanapenda. Haifai mtu akuchome kwa sababu tumesema wewe ni tutam. Kila mtu Kenya hii, kila mtu akona uhuru ya kuchagua mtu mwenye anataka. Kuri ũguo nĩ morĩtie thirikari gũthingatithia kĩhoto kĩa mwana wao kuona arĩ na ciana inya imũrorete igũrũ ona marĩhi ma thibitarĩ matirĩhĩtwo. At least haki itendeke kwa sitangu. Asiumie juu hata kwa saa hii hatujui atatoka aje, hatujui tutafanya nini, hatuna venye uwezo ya kujua venye atatoka huko ndani. Naomba tu serikali ichukulie haki. Kuringana na kamanda wa borithi kuma Kilimani Patricia Yagon, akiuga ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere rĩrĩ Maureen aramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Wamboshi.